Atwarithia a nduthi na ngari tauni-inĩ ya Ilbisi kaunti ya Kajiado marateta nĩ thogora wa igũrũ wa betũrũ ĩrĩa maragũra na ciringi 250 o harĩ rita. Thikũ igĩrĩ hĩtũku kuma thirikari yeheria gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrathaitagĩra Akenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, rĩu inyuĩro cia maguta taũni-inĩ ĩno citigĩtwo itarĩ na maguta ma kwendia. Hatuna uwezo, pesa hakuna, jana mafuta imepanda. Kũrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, no kĩnyuĩro kĩmwe kĩa maguta taũni-inĩ ĩno kĩratigĩtie maguta marĩa kĩrendagia rita imwe ciringi 250 kuma ciringi 179.3 harĩ rita, thogora ũrĩa wendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta na mahinya IPRA icigo-inĩ cia kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti ya Kajiado. Hapa tuko na shida mingi sana. Mafuta saizi ni 250 na kuna hii petroli moja peke yake, hizo zingine zimeisha kabisa na unaona hii jam. Kumana na unyihu ũyũ, atwarithia a nduthi mwena ũyũ marang'ang'anĩra maguta harĩa monekera, angĩ makĩhũthĩra ibũyũ cia mĩthemba o yothe gũkua maguta thengia wa ũgwati wa maguta maya. Hata imekuwa hii ndio wasi kuliko hata chakula. Kwa hivyo tunaomba serikali iingililie kati. Na nĩguo kũhe andũ aingĩ mweke, mũndũ kĩũmbe aretĩkĩrio kũgũra maguta matakĩrĩtie rita 10, wagi o ta ũyũ ũkĩonekana mĩena ĩtiganĩte ta Mairo 9 na taũni ya Nkatatoek mwena wa barabara ya Namanga. Kuona mũthenya wa gatano taũni-inĩ ya Ilbisi nĩ mũthenya wa thoko nene ya mahiũ, onjoria na agũri mararire barabara thutha wa pick-up na bodaboda iria imainukagia gũthirĩrwo nĩ maguta. Na hao watu wanategemea tupeleke porini, inabidi walale wote huko kwa sababu hakuna mafuta. Shida mingi leo diesel ya mafuta imepanda zaidi, inabidi tulale diesel na tujui mahali ya kulala, hakuna pikipiki inaenda, hakuna magari inaenda. Aikari rĩu maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kũreka thogora wa maguta kwambatĩra na gĩkĩro ta kĩu, o rĩrĩ Akenya maragagio nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra makienda President Ruto kuingĩrĩra. Naomba mheshimiwa wetu Ruto ambaye tumekuchagua juzi, tafadhali utuangalilie. Nawaambia viongozi wetu wote atuangalie, mambo ni ngumu, kiangazi ni mbaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kĩronji.